Riri maruru ma mururumo wa keri wa COVID-19 maroneka matekuoherwo nao arigiti na atungati a arwaru mekorete haceke kuona nio mari muhari-ini wa mbere wa bara ya COVID-19. Thibitari uyu munene wa Thika ni wigirite mabuku-ini ma COVID-19 kuona ta ciumia igiri hituku ni watunyukithirio munini wa ndagitari munene undu uria uguciriirie bengi ya Equity na ukautamburukiria guoko kwa utana. Oti muthenya wa mwisho tuturaga guku tukite na no tugucoka ringi na tureka u tondu inyue muria twirorera mwi mucii ni inyue mutunyitite baru ni inyue muturugamitie ni inyue mutwikirite riri twi bengi ya Equity koguo ithue tugatiga wira wa wonjoria tugatuika ati wira uria turaruta riu ni wa kuhurana na COVID-19. Gikabu kiria bengi ino ithukiire thibitari uyu ni kia muigana wa ciringi milioni 8 na kibebe-ini na matharaita ma arigiti na atungati a arwaru ta mask na matonyo makumarigiriria kugwatwo ni COVID-19. Ni tutige igwiciria uyu ni wira wa thirikari, tutue wira witu, tuikare na social distancing iria turarwo tuikare nayo na muno tuhoere arigitani aitu. Equity Foundation maturehagira indo cia kuruta wira na facility. Koguo ici ni cia Thika level 5. No tutigeko tukinidi handu hangi county na tutikihoe. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ya Kiambu augite gukinyeria riu andu makinya 5,400 ni marwarite murimu uyu kaunti-ini ya Kiambu. Ihinda riri twina makiria twina kiruta ndwara marwarite ni ta 5,400. Home based care niwe rateithia muno na ni teithitie kunene muno na ti aingi me thibitari no onacio me home based care no tumarumagirira kuria mari. Indo icio ciraheanirwo ni murugamiriri wa mibango Equity Polycarp Ngathe na ciramukirirwo ni munini wa gavana wa Kiambu Joyce Ngugi handu-ini ha urugamiriri wa thibitari ya Thika. Handu-ini ha Inooro TV Njitagwo Winnie Kimani. Thank you so much. The chief guest with the permission, I will